iria ithiururukiirie kwa muro gwa spika wa bunge ya bururi Justin Muturi arita mwaria wage maikoretwo ikioya mierekera ngurani, amwe magitikaniria nayo na angi makiregana na kwa muro gwake. Na riu kanjo ya athuri a Gikuyu ni manyitanire na kiama aria matabanirie igongona aria guthahura mukuru wa Nyagathanga mayanire mwerekera ungi mweru makiuga igongona riria tabanirio ria kwamura Muturi ni kumuthahia ria muthahirie, na riu makiuria Muturi athingate gugatabanirio igongona ria kumuthahura niguo etikirike ruriri-ini ringi. Tutietikirite ciana citu cingire uriri wa nyina tondu ucio ni thahu munene muno, na koguo tondu maingirire kundu kou nikio twathiete kuria Murang'a athuri a Kikuyu Council of Elders na kiama guthie kuregana na itua riu, na nitwarutire wira munene muno nundu wa guthahura. Na niguo igongona ria guthahura Muturi ritikirike, athuri aya maugite no nginyagia ambe aurwo mahinya mothe maria aigirirwo mukuru wa Nyagathanga niguo angikorwo athuri aya ni mekuona ari mukinyaniru gutuika mwaria wagema thavari yake ya jeweru ikihuthira mitaratara yothe iria yendekanaga thiini wa Shrine ndingaingiragwo uguo muthenya ucio thikira-ini yokire nginya na thigari imwe ciari nginya cia atimia. Shrine ndingiragwo ni atimia thigari mena micinga mekirite mifuto. From the word go Shrine to ni handu hatheru, na Shrine iyo uigwa ya Gikuyu no ta Shrine iyo uigwa cia kanitha ici ingi cia kawaida ndungithie uri unclean ni kwarangarangirwo na gugithukio. Athuri aya maugite matinatamburwo kwa Muturi kana aria mamwamurire makiuga acio mari andu kiumbe magitabania magongona mao kiumbe hatari na wendi wa ruriri kana rwagema. Uhuru wa Kenyatta ni okite Ihura Stadium, nathi Ihura Stadium ni anengerirwo muthigi ni athuri akora ari mutongoria wa ruriri. Muthigi ucio kwa Uhuru wa Kenyatta ndi aracokia akauga ni aremetwo ni wira na athuri matiri barathie makamwitia. Koguo muthigi wa utongoria wa gema uri na Uhuru wa Kenyatta. Atongoria a mbeũ njithi na atumia marenda President Uhuru Kenyatta uria niwe wina muthigi wa utongoria wa ruriri rwa Gikuyu anine ndũgamano iria iriho na njira ya kuonania no batie ni kuyukia matamu mawathani wona itena riake ria wathani rierereka. Uhuru Muigai Kenyatta we niwe urituhe direction ta ruriri atwire kuria turorete tondu bururi uyu mutongoria waguo Muthe Jomo Kenyatta ni ari na kindu gitagwo muthigi anetwo ni athuri na neo muthigi ucio niguo wina uhuru umuthi na ndari arauiga thi. Matuko-ini ma ica ikuhi Muturi ni onanitie gwikirira na njira nene kwa murwo gwake na kuria anjiriirie gutuikania kaunti citiganite cia gitaru kia Mount Kenya. Gavana a kaunti ithatu iria ni Meru, Embu na Tharaka Nithi manyitite itua ria kwamura Muturi baru, na gavana kaunti ingi makioneka kuregana na uhoro ucio, ino ikioneka ari dariri ya jatukano iria ekwiyumiria egie kwamurwo kwa Muturi na uteti wa mwaka wa 2022. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi.